Ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo na njĩra itiganĩte cikoretwo ciongererekeire mwaka ũyũ wa 2020 thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagati ga bũrũri ũyũ ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku. Arume makĩoneka gũkomerwo mũno nĩ thĩna ũyũ, arume 88 na atumia 9 makĩrĩkia kwandĩkithio gũkorwo merutĩte muoyo. Kũringana na kamanda wa borithi thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagati Patrick Lumumba, kaunti cia Kirinyaga na Kiambu nĩcio itongoretie na andũ 25 harĩ o kaunti. Kaunti ya Nyeri ĩkĩandĩkithia andũ 17, kaunti ya Murang'a ĩkĩandĩkithia andũ 16, nayo kaunti ya Nyandarua ĩkĩandĩkithia andũ 11. Lumumba akiuga atĩ ngũĩ cia kĩmũciĩ, ngucanio cia ũgai na airĩtu kuoha nda cia tene nĩcio itũmi nene iria iracũngĩrĩria andũ kwĩruta muoyo. One of the major factors ndiragĩciria maybe it's also the reason ĩtũmaga arume meyurage gukira atumia rĩ, nĩ tondũ nĩ kuonekaga atĩ andũ aingĩ mũno arĩa makomitaga suicide rĩ makoragwo mena mental issues kana mental disorders iria irehagwo nĩ use of drugs. Kũringana na roboti ĩno, tũkenda kũmenya hihi woni wa arume wĩgiĩ ndeto ĩno ũhana atĩa. Nĩ harakinya hariho ũkona mundu nĩ arakinya handũ agakua ngoro, na most of the time arume marĩ gũkua ngoro ndeciragia ũndũ ũngĩ, eciragia ũrĩa angĩnina muoyo wake kana angĩnina partner wake. Wagi wa mbeca nĩ ciagĩte na ihinda-inĩ mũno, nĩ cikarĩte mũno tũgĩkona mbeca na mawĩra nĩ makĩhingirwo maingĩ mũno. Koguo na rĩu mũndũ atarĩ mbeca nĩ egũkorwo na mathĩna maingĩ mũno ta ma kũrĩha nyũmba, kũrigwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua gĩkuma ku, na mahinda maingĩ marĩa nĩ marĩa wĩkũrĩa mũciĩ. Ndagĩtarĩ wa mĩrimũ ya kĩmeciria Martha Mung'ure akiuga atĩ arume aingĩ makoretwo magĩte wĩki makĩria, kuona nĩo mehokeirwo mĩciĩ no mawĩra matirĩ kwa ihinda rĩrĩ. As you know, the financial burden most times is heavier on the man. So you can imagine what happens to him when he is not able, and sometimes because he's not able to provide, if the wife is the one providing, then she has the upper hand, and now the respect you'd want or the authority you'd want to command in the family, he may not be able to command it, and that is likely to frustrate him. No na kũrĩ ũguo ndagĩtarĩ Martha ugĩte atĩ mbere ya mũndũ kwĩruta muoyo nĩ akoragwo onanĩtie dariri na njĩra citiganĩte. Ikoragwo ire a cry for help. Nĩ ta mũndũ ũkoragwo akiuga atĩrĩrĩ ta guoko nĩngĩndeithia. Ũkona mũndũ nĩ very depressed, mũndũ araikara arĩ na kĩeha gĩtangĩ-explainĩka, kana ũkona mũndũ ũcio nĩ areikaria mũno withdraw. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ ũthiĩte na mbere na gũthingatwo ũgetĩkĩra kwaranĩria nĩguo kumũkania mamwe marĩa maramagia na hihi gũcũngĩrĩria ciĩko ta ici. Nĩamu Mũgĩkũyũ augire atĩ kĩrĩ ngoro gĩtihotanaga. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.